Rĩrĩa twaingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ, andũ aingĩ nĩ mohaga thabarĩ itanya-inĩ rĩa kũnyitanĩra na endwa ao mambura-inĩ maya, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kũririkana arĩa manahutio nĩ mĩtino ĩno na njĩra itiganĩte, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia ũkui maugĩte harĩ na bata wa kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩngĩhota kũgirĩrĩrio. As we approach the December festive season, I wish to remind all Kenyans to exercise the highest level of care and responsibility on our roads. We expect heightened travel across the country as families reunite and celebrate Christmas. Oho no morĩtie bata wa kũrũmĩrĩra mawatho marĩa marĩho ma barabara, kuona mĩtino mĩingĩ hanĩkaga rĩrĩa mawatho maya magararwo. Harĩa hena ndaraca, tarĩu ngĩrora haha Ngara Nairobi, ũrore Roysambu, ũrore haha Mombasa Road, harĩa Airtel, kũu guothe kwĩna ndaraca cia magũrũ iria tũreta footbridge. Andũ matige kũng'ang'ana kũgera kũrĩa thĩ tondũ nĩ mathondekeirwo kũu nĩgetha meheranĩrio na ngari. Maugĩte nĩ matacũkĩtie makinya matiganĩte ma gũtigĩrĩra kũrĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. We are going to be having intensified multi-agency enforcement with the National Police Service, focusing on prevention. We know prevention is better than cure. We are also going to have enforcement of the Intelligent Road Safety Management System, the IRSMS data transmission for real-time monitoring of PSVs and commercial fleets. Mũthĩ-inĩ wa kũririkana arĩa manahutio nĩ mĩtino ya barabara na njĩra itiganĩte, rĩu maikĩtie rĩtana rĩa wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ ici nĩguo kũnyihia mĩtino ĩtiganĩte makĩria rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.